Mugomo wa Manathi kaunti-inĩ ya Laikipia riu ni wingirite thikũ ya 10 magiteta kwaga kwambatirio ikiro, unyihu wa aruti a wira na kwaga kurihwo mishara yao. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama kia Manathi kaunti-inĩ yo Peter Difa maugite no mucemanio umwe wa honge cia thirikari na Manathi aya wikitwo no gutire na umithio. Serikali imetuzoea vibaya na tumechoka sisi. Tumewapatia muda. Juzi tulikuwa nao pale tukakaa chini nao. Lakini what they are saying they are consulting. So this time now we want to see the person who they were consulting. Otherwise kama si hivyo sisi tunaendelea na mgomo. Sisi tunapenda wana Laikipia lakini serikali yao ambayo wamechagua imewa let down. Motungata mabata ma ugima wa mwiri ta urigiti wa higo uthaitira aria mehatikaine na mangi riu ni marugamite mathibitari-ini ma muingi. Andu aitu ni marathie na mbere na kugieka thaici kuri andu mathia kliniki na matire maroneka thaici kuri andu marathie Meru marathie gutungatirwo tuthurite mubunge tuthurite governor wa Laikipia ni ngwenda kuuga nurses aria mari thiini wa Laikipia aria magomete na governor Joshua Irungu maikare thi gikaro uria maririirie andu acio mandikwo mawira ni tondu ni maugire governor ni augire ni akumandika mawira na andu acio batire mandikwo mawira. Mathibitari maya maria mari Nanyuki, Nyahururu, Rumuruti, Kimanjo na Doldol riu macungiriirio gutuma arwaru thibitari-ini cia mundu kiumbe. Ni twaigwa tukihinyirika muno tondu turathi wetha uteithio witu thibitari cia private na tugacoka tugathie nja wa kaunti citu na hindi iyo tureka uguo ri andu amwe nginya no muno na mundu nakwire barabara tondu giko kiri na conversion ri nona riu ndogikinya thibitari koguo ni ngoria atiriri aria mahusikite na maundu maya ri kwambiria governor bodi na aria atongoria thibitari maikare thi maranirie. Igeria ritu ria kwaraniria na Albert Taiti uria ni umwe wa arugamiriri anene a ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ino niririgite ihiga. Umuthenya hindi ya kuronganio bia hindi ya kwina andu othe me thibitari ni kunganagio makiria ma 200,000 muthenya o muthi kuronganio thutha wa 10,000 kuu ni kuonania atiriri thibitari ithu na ithu turi kaunti no turathi hathara tondu gutiri na mbeca na hindi mbeca ici ciroka ku thibitari ciroka ri irateithiriria andu makahota kuona cia guthondeka mabarabara andu makahota cia kuoneka kugura dawa andu makahota kuona cia kuongerera machini iria irabatarania thiini wa thibitari na thibitari no itu turenda kuongerera kiria CT scan ni turenda MRI mbeca icio cingioneka ingihota gucokanĩrĩrio. Handu-ini ha Kameme TV Chitagwo Wambui wa Gitahi.